ti uria uragomerwo acha uria wera andu umirai andu acio moimira mathukangi indo cia mundu we uramerire umirai niwe ukugirwo urihe kugo toria ringi baba etagia maandamano riu niwe wagirwo atumirwo biro tondu we wetana ti uria wagomerwo ti uria watuma kugomwo utageta go control andu moka mugomo riu niguo mubunge wa Bere North etagwo Joyful Ruku arenda Ruku arenda oguo no ni arabingwo ni mawakiri maramwira gwika oguo ni kwagarara article 24 ya gatiba ya bururi wa Kenya iria twetekiritie gwika maandamano tondu menye maandamano mari thiini wa gatiba ni twetikitio kumira farafara tungigwa ndu ndurathie wega ini ungigwa nduri mukenu wina rutha ruu no nawe ukimenya maandamano ni makiri githimi tondu ningi ona Kanjama Charles Kanjama yo ni uria ni wakirire he handu itarona akiga uria kwagirire tondu taruka mau ngenda guthondeka rungano tocio twauga ri wagiria kuneana ndumiriri yaku kuri maabitha borithi thiko ithatu mbere nigetha makuhe rutharo wa gwika maandamano no mahe ni ruti riku kahuthira ni muthenya uriku ni mathaa mariku nigetha borithi moke ku maintain law and order. Kanjama arauga kwika oguo ni gukuma andu kihoto gia guthondeka mugomo wa hinahi to taru no guke kiundu hana muti gwibangire mumire na mathigi riu ni ciro ragicirwo muno kuria bunge amu ni watho urendekithio ti undu muhitukie koguo mwaona maundu ta maya mukaheana maoni manyu nigetha aria marahariria uhoro ta Mheshimiwa Ruku magakigwa aria muingi urakiuga no ni waigua maandamano mekwo ngari ya mundu ihurwo nduka ya mundu icinwo mundu atihio we witirie maandamano ri niwe uririhaga niwe wagire gukua murigo ucio we wirire andu umirai wagi ukobangite andu akuanga ni kumira turaimira tuguthie tukuite mabango gutiri kuhutia kindu mundu rehitukira maundu make mundu rendia smoke ciake mundu rendia smoke cha farafara de kuhutio na moiga mureka maandamano manyu for example farafara teriko tugia na Moi Avenue mutikageria guthie Tomboya murekie hau mukugite na mundu othe wendagia kindu giake farafara kana uma mihango-ini yake ndakorio kiuria na angikwa mukugite mwika maandamano kuma thaa 4 nginya thaa 5 ya kinya thaa 5 na ndagika imwe mwija wa watho twi hamwe good tono nginya tuikare twi bururi wa watho rugama karatathi namba 10 muro wa githiri na gocia ngora tukorona riri kamau tukorona ithigo tukorona makona Harris kundu makona na square ya guthi kira maandamano tumwathi hau mugathi mwaikara hau mukoyo ni andikia mohoro mukahena mendekithia manyu muracoka kainuka kwina mendekithia mangi marehetwo ni andu akametiri ya iteithagiririo ya bururi utungenyitana makiria etagwo National Cohesion and Integration Commission na kurodira hetia ni kwa Wambui wa Nyũtũ akoragwo ni commissioner kuu riu ni maikarite thi makona atiriri kwi maritwa mamwe mena ukabira muingi muno ma county magirwo gucenjio maritwa ma kundu county mekwendo macenjio metwo ndungi nigetha wai kuu na nduri wa kabira ukaiguaga wiganire wi kuu kabira kana county iria citanitio na makabira ni ta county tucithome Meru Tharaka Nithi Nandi Kisii Turkana Embu Thaburu Taita Taveta West Pokot na Elgeyo Marakwet icio kuratika citanitio na riri na nduriri ona cia bururi na kamwe ikoro taru wewe mugikuyu ngima hahothie Meru o hata kuigwa to tari mu Kenya wathie Meru tondu wa mbere ni waingi gwacoka gwetanio nao ukona tari kwene wathie we kwene ona cio wenyewe ni mekwira oguo riu na NCIC no kana aria mararagia horo wa uiguano wa bururi maraiga ati ni megutwara muswada bunge ya bururi nigetha kugia na kindu kiretwo renaming of counties that are identified to specific ethnic groups na nigetha ma eliminate kindu kiretwo potential discrimination along ethnic lines nigetha we kugu uthiete kuna nduri wa kuuri ukaigwa wiganire ukaigwa wi Kenya nduri ati ni tawathie gwa kabira fulani tawathie kiama wakora andu makiria mburi cia kiama handu commission ine raiga atiriri one of the biggest challenges kana kigiragia kugia na thayo guku bururi-ini and cohesion ni horo itagwo devolution and boundary disputes ni horo wigie tukana gutwara indo macinani undu mwe na ngucanio cia mihaka taru kuratika atiriri ndu wa mihaka yo riu andu na handu heari horo wa mihaka ya regitari escalate gatuika haro cia gikabira undu ucio ngene radicalization and violent extremism uhoro andu guthomithio kirira kiogomu kiu ni kirira kiogomu na ni giukite gikuyu-ini andu ni marakiona kirira kioru gikuo ni ndikwirwo ni njui gikuo riu kirira kiogomu
na mwemanyagire nginya ngeithi imwe mugeithanagia tondu ni ciirira njogomu kana mugeithagio kana tondu iragwo ni mundu emenyagirire na ndiraigwa andu maraingira irira-ini icio muico makegera ngero kana makagera andu ao ngero na ni urande toirio urathie kuheo kuu ini ona maundu mangi ureka me magigi kwina uhoro cio wa irira njogomu guku Gikuyu-ini na kuria kungi bururi-ini riu tariu ri guka witu akuire 1960 niguo no muwe no utwanga ndoria tatu wa muci mamuririkanaga riu gwanjie kwirwo ati angahe undu igite kwari gwatari ri I mean maundu mangi tutige kwarahura ngomi iturikaga ni guthinjirwo ini ungicithinjira ri ni iguturika reke ikome mutireke ikome andu ndathire roho akinjira nyume na ihenya muno ni roho ni arageria muno nje wiraga andu aku Abu Jimradi ona ndimetaga na maritwa ame koguo mamenyaga ni guthonga tondu ni taumirira andu irira njogomu na tutikuwi NCIC ni raiga ni kugiriria ni gutigira ni anyitana na honge cia thirikari kurwa na irira njogomu page 15 Kamaure ni muguka magavana kwi magavana atatu turari horo wa gavana wa Mombasa Abdul Samad Nasir turari horo wa gavana wa Kilifi Gideon Mungaro turari horo wa gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime acio maretatu ni maraigire kwa gutikwendio muguka riu ni maratwarirwo igoti-ini tondu o matire na hinya wa kuga muguka ni ndawa muthemba u Njoroge wa Githinji aya tio mahetwo hinya wa kudeclare muguka ni substance ya aina gani koguo mete kana matiende mira na muguka ni ikwendio kaunti ciao tio matie na hinya matingendi kiria kindu ni irigo ucio ti wira wa governor Njoroge wa Githinji kuga kina ni kiuru gitikwendio gwake tondu ni ndirona mundu gwitwo Mututho kana andu ni nguonete horo cio ngathiti-ini mohoro-ini maitu gwituika ati mira ni koragwo na kiria ka ingredient gitagwo cathinone matwaritwo igoti-ini ni andu maretwo Gervasius Nombekothe Gervasio ni ta mitu Gervasius Nombekothe chairman of the cooperative union Nelson Kariuki Ezekiel Nyaga na Cyprus Geranua na angi aingi tondu riri ni maratuma andu a Embu na Meru mathi hathara nene muno umenye turonire mira irehaga milioni 10 Embu peke yake kwendia muguka ri mathuko ma milioni 10,800 na every single day ungithie thini wa watho wa Agriculture and Food Authority Act number 13 of 2013 there is no crop known as muguka na no wega tweka maundu na watho okiuga ati ni muguka toa watho ni utabulite kindu gitawa muguka tiguo cietagwo cietagwo atia niho ndenda gwetha uria cietagwo ki watho tondu itagwo muguka ni stories za jamba ni ici muheana guku no tiguo nditagwo muguka directly from that end na watho ni mwega na ni murua miguka na mirato kimite uria itagwo ni kwendio Mombasa maikare moyo uguo magavana macio ni kwendio Kilifi na ni kwendio Taita Taveta kou ni Kenya no itikire uhoro hutitie andu a Embu nginya ni marari na maandamano hari handu etagwo ena area kuria Embu Njoroge wa Githinji Nakada has not declared muguka a narcotic drug ni ukugete ndio eto ta ndire ya declare ati ni dawa ya kulefia then kwina variety muguka is a variety of mira by taste product and active ingredients muguka niguo koragwo we mahuti kiria neto kiria to branches to kwatia Mombasa Kilifi na Taita Taveta cire thini wa Republic of Kenya cifuataga watho wa bururi itire watho wacio na kwacoka katiriri mundu gwitwo Abdul jugo kimwitaritwa riu riake wega etagwo Abdul Samad Nasir ndaneka kindu gitwo public participation ni kuga atiriri mwambe urie muingi kana guo ni urenda unajuka maundu mamwe uranjiria kama ni kwenda kifua konge no rutita uko gwathukiria andu biashara ciao okay haha nike rugama na Mount Kenya nawe ikati andu anyu hau awatire na thina ndaneka kindu gitwo public participation no ndo Embu na Meru na itu acio na marithoko maga milioni 10 every day akathome page 16 nigetha maya gugatuhe wira muthenya umwe andu a Kenya Power kiumia nigwa kona thina wa kugura token Sunday mweri 2
Oguo mugure token kabere. Tondu Kenya Power ni gakorwo ki upgrade mutambo wayo. Muthenya wa Sunday wothe. Tondu marenda kumuhe utungata mwega na wa naihenya. Koguo Sunday yothe gutigakorwo na uguri wa token. Be it kuma gwa wabici cia Kenya Power, kwa M-Pesa, kwa Airtel ona kana kwitukira bengi. Oguo gwikinya Saturday ri ugure token nyingi. Tondu Sunday ndukahota gucigura. Githĩ tuwega kumera oguo. Ya hau ni hega. Nigetha mande matikoge matiratuona. Ati kwi nduma. Ni undu wa kuremwo kugura token. Haya, kama hena kindu kingi kira page tuthie page 17 he ndona mwega ukuhutia wake Kenya kwina wathoro kire mweru mu Kenya na hao nyite wega mu Kenya ni kuraheano indo kwina ni jesi ni kuraheano indo cia msaada indo cia guteithiriria andu kama ungihitio henanie any person who knowingly make a false claim for the purpose of obtaining any relief is liable for conviction to a fine of not exceeding 1 million shillings or to imprisonment not exceeding 1 year or both. Tataura huwega son of Gethenji. Ati ungithie taru wareraini uheo msaada na we ndukinyite wako uheo msaada. Kana uye indo cibangirwo kuheo andu a msaada. Ni ugwikora thiotaini na no ufainwo ciringi milioni 1 kana woho mwaka umwe kana cieri. Ni mongerere atiriri. Ungekahothithia mbeca. Uhothithie irio kana uhothithie nguo cia guthi guteithia mundu wina thina wage gukinyia ciothe wohwo ona kaguthomete ndiguthomete andikitwa atiriri kuongera ndeongera igua a person who being entrusted with any money or materials or being in custody of money or goodments for relief during disaster misappropriates and appropriates for own use compels another person to misappropriate the money or goods commits an offense. Yes, kaune kega oguo tondu ni nyonete andu ingi muno bururi uyu makahothithia bia no matirakinyia kwa mwene. Yes. Joroge mundu agetha mundu murwaru akwendaga 100,000 mundu ayuire ironda mukacio noguo mukaigua tha mukatha 500 no ekwenda araenda mundu ria thina wake ni 100 ona 100 riu ndekuona maya mana magirire guthie ku magire gutwarirwo cio kuhuthagirwo mbeca icio ciothe irahothagwo ni undu wa murwaru ona ciothe ni cia milioni 100 rimwe ri ni ciake ciothe nguo ici cioyo irari cia guteithia ciothe ni ciao ti uthi mwaheo nguo cia guthi kuhe andu aria mena mahinyiririku wone kiratu kega kia limbo kama withime ukamenya giki ni giakwa ni nguhura rangi njekire wakora shati ukamenya no ikuhurwo bathi njekire urahoete cia kuheana by the way bururi uyu tondu ni mitugo no iku andu mekuohwo ndugoke wire kama uhe 10,000 gateithia mundu fulani ndakunengera o 5 umutwarire 5 yes nduru na kindu kiega uguo hau ne pio hau ne bilioni irohituka hau ne pio hituka na ihenya muno na inyo mukiheana mukamba kwiyuria urahe no uranengera ni akinyagia tuthie page 22 uyu ndane bahachari ni akumikinyia kana ni cartel andu amwe metongetie na njira icio mundu agetongia na njira ya riri alidie na gathina reke tumuhothere gaka amplify wo gathina ka lead gagagitwarwo mitandao-ini gagikate ugakora ati mbeca iria ekwagiririe kunengerwo cia kirari ici ingi mundu agetongia mundu ni cia kiakoya ago alidie gwetaga 10,000 na mwatho koma 25 ciothe ipewe alidie na mumenye mbeca cia muthemba ucio ni iriaga mundu ungikaria mbeca onetwo twarire mundu icio bia ni igoka ukunyarira one day ni tuthie page 22 page 22 ni hongorogama kama kwina gathina gekwiyumiria okay tondu kwina abunge senators he undu marenda senators marenda atiriri governor arike tamu ciake 2 na ni arikia ri agiragio nginya gukarugama eva gite gia bunge ona utika tha ici watho ria wiho ugite governor agirikia tamu ciake 2 ndakambe kurugama giturwa kia MP kana giturwa kingi giturwa kia MP muno na kana MCA thini wa kahinda ka miaka 5 nigetha kwikwo kwa ena mahitia ma gukorwo ena misappropriation indo cia muingiri ndakahuthire kiria interest yake ngociria hau no kurigwo tondu riri iyo enyewe ma senate ona mundu ni atiga o senator ni arugama governor ri iyo no mangiro matikurugama gite kingi rukura rigwa atiriri rukura megwikatia mundu megwikatia ni matigane na undu toyo mareke muingi ukarega mundu rukura cikati governors aingire ni makoragwo na kanya ni hagi gutigwo room ya gutigirira atiri miaka 5 mero matikambe kurugama gite kia MP ri ndigathoge ita conflict of interest acha riku ko ne koima mundu kihoto Njoroge ni gutie mundu ona muici ni abati arugame
eni akire muingi uthuranaga muingi wagwa tukwenda muici uyu ri kura tukana guo muici angethurwo Kamau ri muici angirugama thurwo ri aingira haria ni ekugiriria maabitha a ugitiri na honge iria cihuranaga na ungumania na maundu macio economic crimes kuhurana na uhoro cio reko ko ne kuringana na andu ange no ithue gwito tugeko turenda muici iracira wega yes gwito tugeko turenda ucio muici uracira wega muno no thirikari iraiga atiri honge imwe cia thirikari tungithura Kamau na nitwe ni muici atuike governor kana atuike MP tungikenda kumunyita ni hinya ku ne kuingira kihoto gitu gia guikia kura tondu gwito tugete turenda muici uyu niwe turathura niko turenda Kau muraiga tutikwenda niko ithue turenda ni akenya maiga uguo koguo ri uhoro wa mundu mwega kana mundu moru ri utuithanagio ni muingi githurano-ini kaba Kamau gwa mundu ga kabangania no ondo mundu ni ari slogan yake ya guthurwo goko turaiga ni ng'ania ninge mundu moru ri ni mutuirire uyu utari uratuirirwo ri ndenda turikie na cartoon uyu utari uratuirirwo page 19 ni mwagwa ni moru nake tarukurati katire ndaguthura no igwa ria thirikari irarugamia yo kihote kaiga atire ni ma ni mwakiga muthure ng'ania no ni twaguthura Kamau tutikahota gukunyita anyway tuthie page 19 muingi ni muritu na maundu ma muingi ni maritu muno na ni muno ti hanini no cio uhuragwo niwe wendagwo muingi ni muritu wenda gukua na mugoto ni kuiguirwo tha akaturikia na cartoon page 19 arafu gatheti no ngina ndeto ndenda tuci heana muno kwina andu me metha-ini na ndini kiki manyitete na maguru ona niguo ndiarigo ni tucugumai baitheka ni tucuguma ni tatunyamu takiboi ni tatubui tunini ni ta marakomorania na baitheri marakomorania na gukuthi no ria makinyanaga na gukuthi maguru yo mundu na kaboi nyamaza araguthori ungi iru kana gakageta gwate kathungo kira he mundu uraharia na microphone othe mena taisia yeru na hena wina thumbi ndurona thumbi thumbi uyu gatagati na thumbi ino ni thumbi uyu ni uthamaki ti ngobia ino ni thumbi ni mwamumenya giki ni kio kiretwo kingpin ini thumbi kingpin haya uyu wenyitanirio uri arathikiriria u arathikiriria wina thumbi tondu uria wina microphone ri eka undu ayakuharagia riu wina thumbi amwira atiriri we keep off ngakuona kirima-ini keep off the mountain ngakuona ndeto cia kirimo tigane nacio na ngakuona kuu na nikio arahana ta ngathetie we wina microphone ri engineer tutakio no hatete no we don't know mwiroreri we ni timukenu timukenu na ni angathetie na ni akia makimuothe no ungirora uyu ungi wikira magego mathaka ri na rimwe tene aracoragwo aririte na ndararira thikũ ici ndariraga ungirora maroranite no uyu mungathia uyu na microphone ri ungirora ritho riake riri araria hingahingite ndio nike thikũ ici atongoria mararia makihingahingaga maitho tikane mbia cingihite ni ungirora ritho riu ucore kamuraini rithimanite ka na rio wa magego mathaka uyu tene wacoragwo akirira uguo ni kuga arariria uyu na ruthiomi mainyitanaga eri either rwa kurorana rwa guthekania rwa gusmile na kio wina thumbi ri araigua na guku na guku nona ategete matumia nayo ndorona uguo kwaragia macoka maririkana kwi mundu uthiete kirima-ini na tu akirima-ini ndorona atege miena eri aigite maitho marorete uyu uraria uyu arera ndagathi kirima-ini na agacoka agathikiriria uyu nake arera uyu nigetha arangire kirima Kingpin ndona ni nia thumbi iyo ni ya Kingpin ciro ratuirwo nitugucokerera na gatheti ya The Standard. Good morning haria hothe uri mwiroreri na nitukwendete muno good atiriri he kiuria kiega muno gioka haha kia mundu uretwo Kagwe wa Muhinyu Kagwe Muhinyu kuma Jokeini ward
Njoki-inĩ rĩa cia nĩ Kĩrĩnyaga tondũ arenda tũrie seneta wa Kĩrĩnyaga oka twĩnake hwainĩ ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ Kamau wa Mũrango na Kagwe Mũhinyu ũririkane hwainĩ ũririkane kĩũria gĩkĩ in case tũmũrie ũhoro ũrĩa wĩgiĩ rĩrĩ kũrĩhwo gwa kahũa 2023-2024 nĩ seneta wa Mũrango nĩwe chairman wa Girigaca bunge ya Senate nĩ kũratuĩka atĩ kahũa nĩ kendetio no mbeca iria ingĩra mĩhuko ya arĩmi kahũa ga 2023-2024 so mũririkanie hwainĩ tũmũrie oka ndona arĩ kĩũria kĩega nĩ kĩega kĩu biũ no ũrĩa gĩeka gĩoka tene thaa imwe cia rũcinĩ aca andũ manjiri kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kwĩrorera hwainĩ rĩu nona rĩu ciagĩũka ũguo gwĩkinya hwainĩ ngũkorwo na ciũria ta 3,000 that's okay afundaga kũria kĩu mũndũ arehe pressure ũgĩ waku nĩ mũiganu wa kũhota gũcokanĩrĩria ciũria icio ũcithanie ũhote gũcisummarize thengio yes na ti kũnegena ngũnegenaga thengio Njoroge kũratuĩka nĩ twatunyirwo mbia na nyamũ ĩno ĩtagwo carbon credit carbon trading Kamau yarĩ atĩ nĩ ũndũ wa mabũrũri marĩa mathũkagia rĩera ithuĩ gũkũ Africa tũhande mĩtĩ ĩthambie rĩera rĩu mathũkĩtie tũkarĩhwo na tũgatarĩrwo na nyamũ ĩtagwo he mũtaratara ũrĩa ũtaragwo wa kũhota kũrĩha andũ kũringana na ũrĩa mwathambia rĩera tũmĩtĩ twahanda twaigĩrĩra mĩgũnda twaneana mĩtĩ yake ingĩha twĩ kĩndũ tuonaga tũrarĩhwo mĩcara ya igoto road deal ũririkanĩte kwarĩ Sharm el-Sheikh ya kĩgomano gĩa COP27 ndikana COP27 yarĩ kũu ya 27 gwacikire atĩrĩ Africa one of the contention yarĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa tũraheana kũrĩa tũrĩ ta Africa na kĩrĩa tũramũkĩra tũrĩ ta Africa gĩtiratwarana Njoroge he ũndũ ndĩyũragia mũndũ mũirũ rĩ tũtirĩ airũ twĩ hakuhĩ andũ bilioni 1.2 billion Africa yothe nĩrĩ tũkaheo gĩtĩo nĩ athũngũ wa mbere tuhenagio tu overpopulated tukareherwo nginya mĩbira ya kuhura ya gũbanga ũciari na ndawa cia gũbanga ũciari tutigaciarane na tukerwo atirĩrĩ na Africa ũguo ĩrĩ continent no iganĩre China no iganĩre India Europe na America no ciganĩre kuo na that is about like 5 billion na njĩra nguhĩ rĩ Africa no ĩkuwe thĩ yothe andũ othe no moke maikarage gũkũ tu tutura tuhoyaga maundu tungeta kwĩkĩra Kamau ni njonokaga muno hĩrĩa tũrĩ Africa tũgĩthiĩ kwara rũhĩ mũthũngũ akaririkana resources cia mwena cio kũrĩ Africa akamaka muno niĩ ndigagwo mũndũ mũirũ agaeka atia yani nĩ kĩrathimo kĩngĩ kĩrĩkũ twetereire twĩtĩkie na tuone atĩ no tũhote maũndũ ta rĩu haha Kongo nĩ Kongo nĩ gũtongu mũno no andũ acio matikarekwo maiguana nĩ mũthũngũ matũra makimithana mahũrithanagio meido South Africa koido Nigeria no wonaga kwagwo na korwo nĩ mone kĩrĩa kwauga marĩ ũtonga Africa nĩ gũtongu mũno njĩragwo atirĩrĩ mũthũngũ ndangĩreka twambe kwĩmenya endaga gũtũtũra atũhũrithanagia agacoka gatuonithagia atĩ mathĩna maitũ no amacovire rũraya agoka akakuua indo citũ agathiĩ nacio ta rĩu nĩo mena kahũa gaka gatarĩ karĩhe ta rĩu akuaga kahũa gaitũ kerũ material agathiĩ agathondeka kahũa kega mũno kahũa kau gakĩgũrwo ũkona tũtiraka afford marokire na ũhoro wa gũtheria rĩera kumbe nĩ gũtũhenia nĩ gũkona Africans marokire marakombora mĩgũnda itũ nĩ kwĩrwo ingĩ ici anyway hau kĩande mũndũ mũirũ ageka atĩa nĩ twethe anja mũndũ mũirũ abatie gwĩka atĩa wa mbere aheo gĩtĩo nĩ athũngũ wa kerĩ ahĩtũke athũngũ kũhũthĩra kĩrĩa Ngai amũhete ta rĩu kwĩ andũ mendete ũhoro wa pan Africanism tamũtigaire Muammar Gaddafi endaga Africa yabe korwo nginya na currency ĩmwe yendaga Africa korwo kĩndũ kĩmwe tukorwo na United States of Africa United States of Africa tukorwo tarĩ kĩbũrũri ũmwe tweherie mĩthingi ya dini mĩthingi ya ũkabira na mĩthingi ya geography tukorwo atĩ ũkiuma haha ũkenda gũthiĩ Lagos watu mathabarĩ ndũthi ndũkĩũrio maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ wĩ mũndũ mũirũ wĩ Mũafrika maũndũ macio mothe macoke twambe kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ rĩkĩ twĩ nakĩo tũkũragia kana tũhũthagĩra kĩngĩamba kũhũthĩrwo gũkũ Africa twambe tũkorwo na ithuĩ our own market tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mwĩna a market of 1.2 billion nĩkĩo kĩngĩ mũrenda twanga rĩu matekinoronjĩ matũ ta rĩu Morocco nĩ thondekaga ngari andũ akũgĩra ngari Europe tũkagĩra kũ Morocco na Morocco nĩ tũthondekaga kahũa handũ agũthi kũgĩra indo cia gũthondeka nginya fertilizer kaira magatuoera Africa tũrĩ atongu mũno no hekatithio hegathĩna tũkona kona ithuĩ andũ airũ ta rĩu rora Misiri rĩu mararũa na Ethiopia na Sudan nĩ ũndũ wa demu ĩno ĩrakwo nene nĩ Ethiopia na maĩ marĩa mararũra maimĩte kũ maumĩte Kenya Lake Victoria he kaũndũ twĩkanyama ona ithuĩ Tanzania tũtingĩkĩria kĩndũ hau wĩru ũrĩa ũkona andũ acio na ithuĩ no nginya na ithuĩ Africa twambe twendane
haya nikio turatikirwa advantage tuthi muno page 4 page 4 ni ujaka ni tukwendana ni tohoturi aiko murarwira kaunti ithatu haha ri page 4 no kinyira ho Njoroge the faces behind Gachagua woos kurachika kuri andu ari ari maratigirira ati mundu kuona ugwitwo deputy president Rigathi Gachagua ndarona toro the anti-Gachagua crusaders andu aria kurachika maratongoria crusade ya kuga ati mundu ugwitwo Gachagua ndarendeka kirima-ini. Number 1 Dede Nyoro Kiharu member of parliament na kurachika Dede Nyoro mubunge wa Kiharu ri arathie kundu bururi wothe atumitwo ni president William Ruto gutwara mbeca makanitha-ini. Yes. Anti-Gachagua crusader number 2 is ni mundu gwitwo Mwangi wa Kĩonjũrĩ mubunge wa Laikipia East uria urauga atiriri ana araugire guku ira twe nake haha araiga atiriri haha kurigana handikitwo Mr Gachagua kana deputy president Rigathi Gachagua ndakinyaniirie ikiro cia gukorwo ariwe kingpin wa Mount Kenya ati ni ta mundu urarikirie guthoma uhunjia arakinya gikiro gia professor no ndari na ugi wa kuhunjia. Okay. Anti-Gachagua crusader number 3 ni gatheti imandikite aretwo Dennis Itumbi. No ucio Dennis Itumbi niwe mundu wa witagwo digital strategist kuria kundu gwa State House okite na karugano ati ka generational change kurachika atiriri ati andu aria maikangite tumiaka riu ni marendo meherere andu aria anini mareyukiriria njamba njithe na gicicie kanyaga gutongoria bururi tondu ndo cio ndi akururi tikuremo maremetwo no ni ihinda rĩao ni ihituke gikuyu akiuga kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai. Anti-Gachagua crusader number 4 ucio aretwo Oscar Sudi. Oscar Sudi ni mubunge wa Kapseret araiga atiriri etaga mkarabati mkarabati koja na kongerera gwiji na kongerera gwiji jigua agetagwo mkarabati gwiji mkarabati nashikanisha hiyo na ni mkarabati wa gafio mkarabati na nego mwetha ona akioke atwire uhoro wa ukarabati naona unaleta Njoroge hapo hata Kamau hapo unaambia jenga karanja jenga hapo zile karanja mbali karanja karibia karanja mekieka hapa hii mtu ya gogo yoleta karibu mase pea yeye pea nini pea mase njero nini patia ya kamera ni mtu ya na Kiprono yeye acha maina Kiprono acha Kiprono angalia mambo ya technical studio hapo Kiprono hapo ile mtu ya Alidi na bwana msuluhishi ni Alidi bwana msuluhishi sasa huyo tumo kuliko wita ukarabati uache huyo kwa balozi mahali fulani kushikanisha waya za siasa you are right atiriri Oscar Sudi he is criticizing Gachagua for asking them to stop tourism, dismissing him by saying he could not threaten him and control his political movement. Marerirwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua matige mucanganga muikarie kwanyu mukinderie kwanyu muhurane na mathina ma kwanyu mutige kuruta ndeto Rift Valley mukirehaga kirima-ini mukarabati arakumwirire arire Gachagua hapana ndunginjira kuria nguthi na kuria teguthi Anti-Gachagua crusader number 5 aretwo Kipchumba Murkomen one minister wa farafara uyu ri araugire ati he said he had no time and luxury to do politics of hatred differences and defended the country too, are saying they used the opportunity to fellowship with Kenyans over the weekend and to come face to face with the realities on the ground. Ate omokaga mahoya o kiumia makienda na ground Njoroge njuria kiuria these anti-Gachagua crusaders niguo gatheti irameta niguo akirwa handikitwo hena gioko that is the question na gioko kiu kingiko gikiau na gioko ri kama ngwira gatiriri no ratuma andu aya hege bitagwo strategy one of the biggest na tukana little strategy the main aim of a strategy is to beat the competition. And together beat competition, who is benefiting? Taru yoko kigioka kire Kamau wire githijira gacoke kwaria. Gioko gikuguneka nake. One. Haya, Rigathi wa Gachagua ri ni aheirwo wira wa kuigata makatels ma kahua na macani na gututhondekera bei niguo kana tiguo. Niguo. Rigathi wa Gachagua Njoroge wa githijire ena wira muingi muno na murito anengeretwo arute Rigathi wa Gachagua ni ateithiriria thirikari no
kuona mahinya kana ndanateithĩrĩria campaign iria mekaga to ndacionaga agĩtwarĩria na Gĩkũyũ ri akauga njamba nĩ ĩno no aririkana ndaririkana so Gachagua nĩaumĩrire mũndũ tough njamba nĩ ĩno yarumirwo one njamba ĩno yarumagwo nĩ ĩno nĩyo mwauga na akĩhota kũnehera andũ aya 87% ya kura kuma Mount Kenya na akiumĩra njamba toko kũrendwo mũhũthũ toko gĩoko kĩrenda mũndũ mũhũthũ gĩkũhota kũgata ũguo ta mũbebe ndirĩ mũndũ wa ũteti mũno no ti mũndũ mũmũ ta Gachagua nĩ kama ndirĩ mũndũ wa ũteti mũno no ta rĩu gĩoko no gĩkene mũno gĩoko na ndĩraiga gĩoko nĩwe nĩ gĩoko tũretha nĩ gĩoko gĩkĩ kwĩna gĩoko no gĩkene mũno kĩngĩkorwo gũtirĩ na mũndũ ũngĩ wĩna gĩoko Central kana Mount Kenya gĩkorwo no kĩo yani mũndũ wĩna ũngĩhota gũgũcũĩ more than 50 kana tuge 80% ya na gĩoko hii no gĩkene gĩkĩona harĩa hena mũndũ ũtarĩ mũmũ mũndũ tangĩgĩcokeria mũndũ tangĩrũgama ige no nĩ ĩno Gachagua nĩ chuma ya zamani eni rĩu gĩoko no kĩenda kamũbebe no rĩu ri ndathikĩrĩria mĩario ndĩronire nginya tweet ya mũndũ gwĩtwo nĩkĩ gĩoko kĩrenda nĩndathikĩrĩria tweet ndĩrorire tweet ya Dennis Itumbi Dennis Itumbi ri nĩ digital strategist nĩguo ndona haha agĩtwo araigire atĩrĩrĩ nĩkĩ Akenya nĩ manjĩtie gwĩciria ũhoro wa kĩndũ kĩretwo generational change andũ ethĩ anini andũ matarĩ akũrũ mangĩoya ũtongoria wa bũrũri menakĩ can that also ĩkorwo nĩ ĩracangĩra na kĩũria kĩngĩ ngĩyũria Akenya nĩ maraigua hiũ biũ andũ arĩa anini nĩ maraigua kahinda kao ga gũtongoria nĩ gakinyu nĩkĩ gĩatũma maũndũ maya moimĩra rĩrĩ rĩgathĩ wa Gachagua ahana ta gũcokanwo na Uhuru wa Kenyatta haya rĩrĩ era family ya Mzee Jomo Kenyatta sorry haya no korwo ya imahĩndĩ ĩno agweta one man one shilling one vote no gĩoko gĩeka gĩoko gĩkĩ nũ tu tondũ senator wa Nandi Samson Cherargei sorry arauga we nĩ wa Gachagua na Gachagua heo gĩtĩo gĩake eta deputy president of the Republic of Kenya tu nĩ rĩrĩ Kamau gĩoko gĩkĩ kĩho rĩ kĩna itanya rĩa 2027 kana 2032 you know we are Kenyans na tuthi page 6 tũrũgame page 6 gĩoko gĩkĩ nũ we mwĩroreri ũkĩona rĩ gĩoko nũ gĩoko gĩkĩ kĩrahota kũrehe thigithigi gatagatĩ ka deputy president na chairman wa budget ĩrĩa no mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gĩoko gĩkaingĩra gatagatĩ na gĩgetheca hori na gĩgatũma gĩthagathago kĩu kĩanjie kumĩra na gĩkaimĩra nginya Rift Valley rĩ nũ ũngĩkorwo na hinya wa kũharĩria kwa eno retwo anti-Gachagua Crusaders na ĩgatũma andũ acio makorwo na ũcamba wa kumĩra na matiretigĩra na makera deputy president ũrĩa mekwenda atĩ ndũgũtwĩra kũrĩa tũgũthiĩ nũ ũcio ũngĩkorwo ũhehagĩrĩra acio gĩoko gĩkĩ no manyitĩte Kamau ndĩrona maũndũ maya tarĩ marĩa waiguaga no arikana hĩndĩ ya Uhuru na Ruto no kwarĩ na ũhoro ũcio nĩ deja vu ũguo nĩ kũtanjĩra tondũ Njoroge niĩ ndikwenda gwĩkora thiota-inĩ ũguo nĩ kuga atĩa deja vu nĩ kuga atĩa nĩ ta gwĩcokera history nĩ ĩcokaga nĩ ũrecokera history nĩ ĩcokage rĩu ndũgĩcokera hĩndĩ ya Uhuru Uhuru nĩ warĩ president William Ruto arĩ deputy president rĩu nĩwe president wa Kenya tiguo ici deputy president nĩ Rigathĩ wa Gachagua aya president nĩ William Ruto koguo deja vu kũrĩa andũ mahetwo wĩra wa kũrumia Ruto marĩ anti Ruto Crusaders they were there they were there rĩu rĩ yes koguo rĩ nĩgasikire anti-Gachagua Crusaders umenya hĩndĩ ya mĩaka nĩ ndarĩ haha kũrĩa andũ marĩ na wĩra wao warĩ wa kũrumia deputy hĩndĩ ya William Ruto na nĩ mamũrumia wega yes tondũ twakĩrĩ o haha kũrĩkia tũrarĩkia ĩno nĩ point ya bata please ambei no rĩrĩ Ruto rĩ hĩndĩ ya deputy rĩ ndahũragwo nĩ andũ wao right nĩ waigua mama twarie ma Njoroge nĩ waigua Ruto deputy president akĩhũrwo kwao ti mũno Gachagua rĩ nĩ deputy nĩ amaratongo anti Crusaders nĩ Mount Kenya nĩkatũrĩkĩrie hau
na Kamau our word of the day tondu njwe mugeni ura mwena ake witagwo Jenga ni endete uhoro wa andu metagwo philosophers. Alexander the Great aratwira atiriri umuthi, an army of sheep led by a lion is better than an army of lions led by a sheep. Boto ya ng'ondu citongoretio ni muruthi ni njaga gukira boto ya miruthi itongoretio ni ng'ondu. Anatikire tukuongerea good morning. Na ng'ondu ni iria cienjagwo manyoya na reke njuge horo wacio. Ng'ondu ni iria cienjagwo manyoya na muno ni gucikora haria riri nona haha kina ngobu uguo uthiete na moro. Ng'ondu icio no ngenywa thubu wacio ni uritaga. Tukana nywa thubu wa ng'ondu.